hoya thi na mbere naguo niguo ngumuhoera ukorwo wi na inywe meciria-ini manyu na ona ngoro-ini cianyu. Amen. Thank you muno Reverend ni kuhe kanya gaka ngetha njirie kiugo kia Ngai. I'm honored even to be in the presence of the Lord, even to the presence of you people of God, na muri athaka muno thiini wa Mwathani. Amen. Muroneka mucangaririte na no mwina that joy of the Lord na riri wa Ngai. Reke tuhoe. My Father and my God, this afternoon I come before you, Lord, praising, uplifting your holy name, declaring that in my life, in our lives, we have no other God but you, Jehovah. At this time and chance, Jehovah God, we thank you for this opportunity that you have given me, Lord, to share your word. I pray that you may use me as a vessel of honor, Lord, as I bring forth the word, Jehovah God. Direct my tongue, my Father. Give me the simplicity of the tongue, Lord. This word may find a fertile ground, Lord. Let everyone who is going to hear this word, Jehovah God, be a changing word in their lives. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. God is good and all the time. Yeah, he's good and that's his nature. You know, I feel so blessed even to stand before you, blessed people of God. And I know even the fact that we have come. Haria tukinyete thaa ici, ona tungiuga neema, ndio tuli arathime. Tondu cio ngo ni tuli personally, ni hau tukinyete, I am blessed. Wira wa arutwo, kigoco twagoca, mahoya twahoya. So far I feel so blessed. Amen. Na ndiramenya ati na thaa ici tungiuga neema, I know the grace has been sufficient and has been abounding. So in a very short time, ngurehe kiugo na kiugo giki ngurehe ni kia Ngai, and I pray for the grace. A couple of weeks as I was there's a time I was sharing Diana kiugo thini wa gwataniro about fasting, and as I was going through the scriptures and tukirora andu aria kana maundu maria andu mekaga go fast, I came across this book, the book that I have come to love so much, the book of Nehemiah. Na ngaririkana hindi Nehemiah akorirwo akiuria uhoro wa Ayahudi aria matigitwo kuria Israel, kana the Jews who were back at Jerusalem, how they were doing, how they were. He report yakorirwo akiuria na akirwo atiriri, akirwo uria mahinyiriirio, uria matari na hinya. And again akirwo the walls of Jerusalem are broken down and its gates, they were the gates of the walls of Jerusalem ciari thokangie na igacino. Amen. And when you go to, that's chapter 1. When you go to chapter 3, it talks about Nehemiah agicokire ku Jerusalem na akianjia process ya kwanjia gwaka the walls and the gate. And the Bible explains there about the gates. There's about 10 gates here in Jerusalem. And something came into me and I was wondering the importance of these gates that he was about to go and build. And as I was looking through the scriptures, I came to realize there is a mention of a lot of gates in the Bible. And I started wondering, something like probably we just assume or we just seem normal to us. And I just started thinking internally about gates. Na ndiraje kuona ona muturire witu tungirora ria turaka ringi mishi ni tui Kenya muno, kana ona mira Kenya muno, we have that tendency ado ya gwikira gates. Hallelujah. Amen. And I was thinking of the importance of these gates just normally. And all the thing that I was seeing is that one, we erect gates or we construct gates for one, to the control for security. We erect gates for security. Nikeda kugiriria riu no wakaruthi na kiru no ekira gate. First of all, the wera wa gate iyo ni go control access ya kuingira gwaku. To mundu wothe angeka atia akuingira thini wa muranka wa kana wa gate iyo, you are controlling the access of those gates. Undoke wa kere, gates they act like we have said that they act like legal access, na gate iyo nira kuhe that sense ya security wina ugitiri.
ni uramenya ati iyo gate wekira ni ukuhota kumenya no uraingira na no ureka atia na no kuma ni gates ni controlaga uhoro ucio wa gukorwo uhoro ucio wa ugiteri kana cigakorwo irigireirie yani we hau ni uraigo we mugitire. Now I was looking in the ancient times andu atene ni makaga matura fortified. They were building fortified cities na matura very strong na magaka gate very strong. If you remember taitura ria Jericho hĩndĩ Israeli mathiaga nĩ makoretwo makĩte walls very very strong na gates ici makaga nĩgetha imagitĩre tondũ nĩ makorwo nginya na guoya ũcio wa ciana cia Israeli igĩkorwo atĩ igĩũka kũmatharĩkĩra na kĩnaki. So even in the ancient times gate nĩ ciakagwo cia kũgitĩra andũ cia confine them inside makorwo magitĩrĩtwo. And as I was going through the Bible, I came to realize some of the mention of the gates in the Bible, as we are going to see in the scriptures. Na ngageria kuona the importance of those gates. Mention ya mbere ya gates ndironaga it's in Genesis 22 verse 17. Genesis 22 verse 17, and in this in Genesis 22:17, where there is the first mention of gates. This was a time when God was blessing Abraham. Na akirathima Ibrahimu in Genesis chapter 22 verse 17 part B, kana kithome tu yothe reiga, I will surely bless you and I will surely multiply your offspring as the stars of heaven and as the sun that is on the seashore, and your offspring shall possess the gate of his enemies. Ucio nĩ ũndũ wa mbere ndironaga about the gates. Na Ngai akirathima Ibrahimu, one of the blessing amuheire akimwira atiriri, your children ama your offspring shall possess the gates of his enemies. And I was thinking about our children possessing the gates of our enemies. And this means that God is giving us this power or this blessing that our children, you know, as we were saying, gates are the legal access points in the home. Hallelujah. Amen. And whoever takes control of any gate has control of that city or that home. We gwaku tondu we wina control ya gate yo ya gwaku kana murango, we wina control ya kuu thĩinĩ. Hallelujah. And so when God is saying that your children of your offspring shall possess the gates of your enemies, this is a great blessing. And this is a prayer we are supposed to make each and every day among our children, among our people. That our children, they shall possess the gates of our enemies. Now, the control gate is controlling what inside kana that area kana nyumba iyo. Koguo riria ciana cito kirathimo giki akineo kirwo ati ciana ciaku ni iga possess the gates of their enemies. Ni kuga ati they will have the power and dominion over their enemies. Their enemies won't defeat them. Ni magakorwo makihota thu ciao. Mundu ungi waheirwo kirathimo ta kiu, when you look at Genesis 24:60, ni uhoro wa Rebecca riria Isaac athia kwa wetherwo mutumia ni ndungata ya was it Isaac? Rebecca ya riria Isaac athia gwetherwo mutumia na getherwo mutumia Rebecca akirekererio ni muru wa nyina uria wetagwo Laban na baba wa Bethuel. He kirathimo aheirwo nake erirwo atiriri, and your children, 24:6, Genesis 24:60. And they blessed Rebekah and said to her, our sister, may you become thousands of 10,000, and may your offspring possess the gate of those who hate him. This means that may your offspring possess the gate of those who hate him. May your offerings possess the gates of your enemies. Kiu ni kirathimo ndirona gikiarĩrio ũhoro wa generations to generations. At the generation ciaku, may they possess the gates.
may they possess the gates of your enemies. No ohoro cio ũranjũkĩra na hinya mũno ngĩciria ũhoro wa the gates even in our lives, the gates that we have opened, the gates that we are praying for. Amen. Now, throughout the Bible, there are so many scenarios, the importance of the gates. One of the importance, the gates throughout the Bible, gates ni how gate ni oria market cities ciao how gate ni how no gwekagirwo transactions to mundu wothe ungeingiriria itura riu koguo how gate ni niguo gwokaga uhoro wa biashara transactions how gate ni niguo bara yacacagira mugiuka gutharikirwo ni itura muigite ma watchmen na othe gatekeepers na how gate ni mareka atia andu aika maragitira gate yo andu gwika atia andu kuingira how gate ni muruta Jeremiah hau niho aheanaga kiugo kia Ngai kana arutaga urathi wa Ngai at the gates. And I was thinking now in my life, in our lives, ngeyuria thiini wa muturire wa mundu in the spiritual realm ni gate iriku ici thiini wa muturire witu turahingura kana tukahinga tutakumenya. And I came to realize in a personal level, we have so many gates. And Juga gates, just a point of entrance. Just that physical erection, like a building or something. Just the point of entrance. You know? So on a personal level, I came to realize we have so many gates. Modo ekiube. Gate ya bere we modo, it's your mind. Your mind is a gate to your soul and your spirit. Amen. We have the gate of your mouth. We have gates, your eye gates. Twina mato onamone gate. Amen. Na girora thini wa muturire wa modo. Your ears, riria turathikiriria maundu maria matagireire. Riria turathikiriria nyimbo citatuteithia. Riria turathikiriria juku, those are gates, ear gates. Maundu macio turetikira makaingira thini wa muturire witu. Na maundu macio maingira, they are the ones that are corrupting us. Riria twetikira kuona, using our eyes, we see. Because our eyes, they are gates to our minds. They are our gates to our personal lives. Riria turona maundu matagireire. Kariria turetwa tukona maundu matarakenia ona Ngai. Maundu macio makaingira thiini witu. And we corrupt ourselves. Tunga tuitu no tuhuthire ta gates twa allow maundu. Rigi tukoro tukuthire kanua gaitu kuruma mundu kwira maundu moru, and we release what's out there in the atmosphere. No turaitha waithira kore twagitwira words are powerful. And when we open this our mouths, our mouth gate to speak things to people kana maundu matagireire, tukahingura murango ucio ugatwika wa kunyamaria andu through that mouth gate. Riria turaigua maundu matagireire, tugetwara ithuĩ enyewe tukaigua maundu maria matagireire, magakorwo magiuka gutumanya kunyamaria miturire-ini itu. And another gate that I was seeing thiini wa muturire witu ni gate ya dreams. Nginya iroto citu, they can be gates. Iroto citu nacio no cituike gates. No korwo hihi ndanaigua story someone this I don't know the reality of the story. No ndanaigua ati mundu warotaga akarota utuko agokirio agathi akarima kundu mugunda akarima agacoka toro. And now on this on a personal level, he did darotete. I don't know what happened in the dream, but I did darotete hadu dathire ngicaina kindu. And I really prayed.
no horo cio kingia muno in my spirit. And I was wondering, even in your dreams, no kuhingurwo mirango iria we you are not even aware of. So my message today is gate in ici ciothe ri, as we know in gates, there are people we call gatekeepers. And the importance of the gatekeepers kana aria mararigiriria maundu maya kuhanika, one is for security. And these gatekeepers kana watchmen no ginya makome alert in the normally makome alert nigetha itharika o riothe ringioka to destroy that city, to attack the city. Those gatekeepers, those watchmen, they can see. Today, I and you, we, through the power of the Holy Spirit, gatekeepers. Hallelujah. We are the gatekeepers through the power of the Holy Spirit. The Bible in Psalms 127, it says that tiga Ngai arangĩire itũra arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga Ngai akire nyũmba mwaki akake aruta wĩra wa tũhũ. Ona arangĩri mangĩrangĩra itũra matarĩ na Ngai kũrangĩra kũu nĩ gwa tũhũ. Na nĩguo mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, you by the power of the Holy Spirit, you are the gatekeeper of your life. Okoro otoria mũrangĩri akoragwo ya alert, otoria watchman akoragwo ya alert, nigetha itũra rĩtigatharĩkĩrwo, nigetha mũciĩ ndũgatharĩkĩrwo. Ona wewe mwenyewe today, I want you to be sensitive in the spirit. I want you to pray to God to give you sensitivity in the spirit, nigetha uhote kugitira mũtũrĩre waku, nigetha uhote kugitira itũra rĩaku, kugitira mũciĩ waku, even on a nation. Hallelujah. Amen. Today I want us to take care of the gates. I want us just to think of your life. Wĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ macio we wĩkĩte ona wĩ mũhonoku, ona rĩrĩa ũtahonokete, ona wĩ mũhonoku, marĩa wĩkĩte makahingũra mĩrango ũkareke ũrĩa mũru ahingĩre thĩinĩ. And one thing that happens when you open door and the evil comes, of course it's going to corrupt you. When you open the door and you sin, what happens is, if you don't repent, you give Satan the legal ground gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ena ihaki rĩa gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona wĩ mũhonoku nĩagũkũnyamaria. Because you know, when you get saved, 2 Corinthians chapter 5, verse 17, we become new creature. The spirit in us becomes new creature. Because the spirit becomes a new man. But you still have your body. You still have your soul. Now, the spirit and the body, they are always in contention. No. Rĩrĩa twanyerekia mũndũ wa na thĩinĩ, mũndũ wa nanja akore kĩ ena hinya. Twanyerekia mũndũ wa nanja, mũndũ wa na thĩinĩ akore na kĩ ena hinya. The spirit akore ena hinya. No rĩu rĩ, rĩrĩa mehia moka, to mehia makũingĩrĩra through these gates of the body, ici tũrona eyes, ears, mind, through these gates, cikaingĩra cigathiĩ corrupt the soul. The soul nĩ ũhoro ũcio waku wa moyo, I mean the mind, the feelings that we have, that's the soul. Now spirit ni roho, na roho ni connectaga na Ngai. So when evil comes to you, it doesn't touch your spirit, but it touches your soul and it touches your body. No, we have been given power and dominion is with us. Those who are in Christ Jesus. Na ikyo muthenya wa mothe, just want to urge you. Aikoro he undu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩkĩte ũhingũrĩte gates ũtakumenya, even in our families.
tuhingũrĩirwo gates nĩ andũ arĩa marĩ ho tũtoĩ. Our fathers, amwe maũndũ mekaga, they were even indulging in witchcraft, they indulging in every sort of thing, sexual offenses and all that. Makahingũra gates, igoka tũkahe ngoma the legal ground ya kunyamaria family citũ. No gũkenania atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, we are, through the power of the Holy Spirit, we are the gatekeepers. Tũhoe Ngai atũteithie. We realize, we know the open gates iria ci mĩtũrĩre-inĩ itũ, ci mĩtũrĩre-inĩ ci andũ-inĩ, ci family-inĩ citũ, na tũhoe Ngai atũteithie tumenye nĩ gate icio cihingũkĩtwo na tũtirĩ twacihinga. Jesu akĩra Peter atĩrĩrĩ, I have given you the keys to the kingdom. Whatever you bound in earth shall be bound in heaven. Kĩrĩa tũkũhinga gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ gĩkwo atĩa? Nĩ kĩhinge. Mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye tũrĩ Akristiano twĩna hinya. No nginya twĩtĩkĩre that if you look at your life, no nginya wĩtĩkĩre, if you look at our life, if you look at your family's life, no nginya wĩtĩkĩre there is a problem. Nĩgetha ũhote kũndina problem ĩno. Na ũndũ ũngenagia na Ngai nĩ atĩrĩrĩ, na Jesu nĩ atĩrĩrĩ, yeye nĩ muungwana. Gĩkũyũ ngiuga we nĩ Mungu Ngai ndangĩka ũndũ ta mũinvitĩte. You must invite the Lord. Aiga, I am at the door knocking. Whoever hears my voice, I will enter. Na nĩkĩo Ngai akoragwo atũhete free will. Ona ũkĩhia wĩhagia nĩ ũndũ wa free will ĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ akũhete the right to choose what's wrong and what's. Ngai ndangĩgũforce. Okay, there are some instances harĩa directaga andũ, but Ngai nĩ akoragwo atũhete free will yaku we ya gwĩka ũndũ, ya kũmenya nĩ ũndũ nĩ wrong kana nĩ right. Na unless ndangĩũka, no nginya invite. We invite the Lord to come and help us to realize the gates iria tuhingũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, iria cihingũrĩtwo nĩ andũ a family citũ, ona even the nation, na tũcihinge through the power of the Holy Ghost, through the power of the Lord. Hallelujah. Amen. Naonaga rĩngĩ even in the this I came to realize this is a very very wide topic. I'm just like giving but a summary view. Naonaga rĩngĩ ta kũndũ ta rĩu personally gwitũ itũra rĩrĩa nyumĩte gwĩtagwo Mangu. I think some of us know Mangu. I was reading the history na kuona Mangu itũire ona ĩkoragwo mabu-inĩ, itũire hau kuma tene, nĩ gacagi no gatũire hau nginya mabu-inĩ tene na tene, but that area doesn't develop at all. And also came to realize ndikwenda ti kũhũra kanitha kana kĩ, I came to realize andũ megwatĩire that area wĩkorwo nĩ kwa a certain denomination. Na even without even going to the denomination, as ugakora andũ, there's no development go in the area, but you see this thing is not right. Na ona gutanegwatirwo nĩ makanitha, there were so many things happening in that area, and probably andũ matiroya jukumu ĩyo ya studying the gap, righting the wrongs iria ciekĩkire hĩndĩ ĩyo, na to invite roho wa Ngai atũteithie kũhinga gate icio na ku establish kiugo gĩake thĩinĩ wa itũra rĩu, nĩgetha roho wake arute wĩra thĩinĩ wa itũra rĩu. If you remember Daniel yakĩhoya rĩ, I think it was Daniel chapter 10, na hoire nake hinga thikũ 21 na icokio rĩake rĩtiokĩte, no nĩ aigua atĩ icokio rĩake rĩanyitĩtwo nĩ the prince of Persia. The spiritual world is real. The spiritual world is real. But we won't fear it because we're in Christ Jesus and the Lord has given us the power and dominion. Otoreta igwati ore Ephraim warathima gwakerwo, your children shall possess the gates of your enemies. Tondu Ngai nĩoĩ ũrĩa wĩngĩ ũrĩa who control gate is going to control the happenings of that house or that city. Na nĩkĩo ithuĩ enyewe
today I wanted to call us, the intercessors in us, to arise. Tutige gukoma thĩinĩ wa mahoya. The intercessors of church, mutigakome. You be the intercessor of your family. You be the intercessor of the church. You be the intercessor of a nation. We must arise and take control of those gates through the power of the Holy Ghost. Toturaiga atiriri, Roho Mutheru niwe wi haria, niwe gukorwo tuhoe, niwe gukorwo wi haria gatekeeper. Na Roho Mutheru ri, you know the dynamics of the world is God is a spirit, and so Satan is a spirit. Na Ngai ndoka gugutuka muono uguo, Ngai ahuthagira andu, right? Ngai ahuthagira andu, ona Satan ahuthagira andu. So that's why we are saying that we pray through the power of the Holy Ghost. Empower. He empowers you to be the gatekeeper, to be the watchman of your family, of your society, of the church. Ngai atuteithie. Nigetha ona muturi o turatura watugithiaga iguru tutigathie iguru twikire turi andu ki ahinyiririe guku thi tu ni atuhete ugi ucio ni atuhete hinya ucio. Now I love the fact that this message was erari nditu muno thiini wakwa na ndirakenire ni tondu at this point turakorirwo twathomithio ni Baba Waithera about the weapons of war. I think the last Sunday na gwataniro ni akoretwo atuthomithia the weapons of war, the armor of God, atuthomithia very extensively. Na tugicoka ngire gituteithia tugithoma horo wa fasting for a couple of days. So there is something the Lord is doing. Hena mai handu maraijuguo, andu marahuke kimahoya. Andu matuike sensitive. Tutikuhota na mbara ino ni undu uhoti witu, no ni undu wa Ngai. No nginya twitikire Roho Mutheru atuteithie nigetha tuhote gutwarana na nigetha tuhote kuhotana mbara ino. Iyo ni message ngoigua thiini wako. So I just want us to just look at your life. Just look at your family. You just look at your surroundings and just go back and see whether there's any gates kana he maundu wikite kana mekitwo. And when you see ukona haha nima haha, there are some gates he handu twahingurire tugitikiria undu fulani uingire thiini. Na unless we urugame, we uhetwo uhoti ni Ngai, urugame uregane na uhoro ucio in the spirit, tuhinge maundu macio. Just off the record, taru muci gwitu, when I was just thinking about this message, ndireciria horo wa muci gwitu na ngeciria because these things are true out there. Na ndireciria ngona tauta gwitu ndiraroraga society na ciana nyingi muno, ciana 10 na ni umwe weherete, so by the grace of God ciana agire ciana 10. So ndiraroraga all my aunts, ndiracokia maitho ngarora all my aunts, ndirariga gutire mundu tari mwana wa mbere wa all my aunts kana wa iretu acucu, gutire mundu tagirire mwana mucie. And I'm like and no ikaredi waje kurora, looking back and just wonder, is it like normal? So if you don't have this conversation with yourself now, oheo teithio ni Ngai nigetha tuteithia Ngai, then we go back trore negitire kuishi ni undu riku uyu that happened igauka ira affect andu ayo othe ugu. It's not a normal kaundu, you know. No gukenania ati we have been given that power to close those gates by the power of the Holy Ghost. Tutikuhinyiririo ringi tuina Jesu, tutikuhinyiririo ringi tuina Ngai uria wama. And
the dawa ya maundu macio bothe nĩ kũhera mehia macio marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ. Nĩaroraga ngona Bible Israeli rĩrĩa mahĩtagia nginya wega wa Ngai ũkameherera, but when they repented magafast na makarepent, Ngai nĩamacokagĩrĩra. Na no tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ thaa ici rĩ tũtirĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. We are not living in the Old Testament, we are in the New Testament. Yes, we are in the New Testament. No ngũkwenda kwĩra andũ a Ngai nĩ atĩrĩrĩ, in the Old Testament ĩtuonagia kana ĩgatũhe the righteousness, the standards of the righteousness of God. New Testament ĩtũrehagĩra ũhoro wa the grace ĩrĩa Ngai atũhete nĩ ũndũ wa ũtugi wake, kũhonokio nĩ ũndũ wa ũtugi wake. But in the New Testament hatirĩ handũ yugĩte the righteousness of God atĩ nĩ ĩthiĩte thĩ. Ndĩthiĩte thĩ. God is still righteous. Tũtigetigĩre kũhingũra mĩrango, gates opening, gates tukiuga twahera nĩ tũkũhe. I mean, tũtigetigĩre gwĩka maũndũ o ũguo gĩ kawaida, thinking we are